Thikũ nini thutha wa arĩmi a macani kũrarakĩrwo nĩ thogora wa igoto ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo macani mao naguo na gũcũngĩrĩria amwe ao kwambĩrĩria kũmunya macani, ũmũthĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria arokire igoti-inĩ akĩenda rũhonge rwa KTDA rũkorwo rũgĩthuthurio. Mawakiri atandatũ matongoretio nĩ Charles Njenga nĩo wa Iria ahũthĩrire gũtambũrũkia kinyamarĩko kĩa arĩmi a macani marĩ mbere ya mũcirithania Kanyi Kimondo makĩenda KTDA kũigĩrĩrwo kabiro-inĩ na gũthuthurio ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra arĩmi. Farmers are now uprooting tea in their farms. They are threatening to stop supplying tea to tea factories managed by KTDA, and this, in the bigger picture, in the bigger scheme of things, will affect the national economy. Tea contributes over 4% of our GDP. Mwihoko wa arĩmi a macani woneka kũrirũka thutha wa mũcirithania Kimondo gwatha wabici cia mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari gũthuthuria ũrĩa KTDA ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũrĩmi harĩ iganda 10 cia macani kaunti-inĩ ya Murang'a. I order that the Auditor General of the Republic, under the provisions of Article 229, Sub-Article 5 of the Constitution, do consider carrying out an independent audit of the account of the respondent relating to tea earnings or bonuses for the year 2019 for tea farmers in Murang'a County. Nĩ ikinya rĩhĩmbĩirio nĩ gavana wa Iria na njĩra nene akĩrwo makĩni gũtigĩrĩra thithino ya mũrĩmi ndĩkũrĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga nĩ gĩkundi kĩnini kĩrĩa kĩrenda gwĩtongia mũrĩmi agĩthinĩkana. Gaka gakiuma ciringi 50 ũngĩka mathabu kilo ya kuma 1,000 na hĩndĩ ĩrĩa twendetie gũkũ watwarana nja ya bũrũri ũgũtha kwĩna 10 mane mathabu marĩa ma curriculum ĩrĩa yarehirwo atona kana kanini kagĩkithio rĩ no kahote kũmenya na kagũthwo raiti kuma mũrĩmi nginya mũndũ wagũrire macani ma mũico nginya ũrĩa wendagia nduka-inĩ mothe marorwo kupia. Itua rĩa ũmũthĩ rĩkĩonekana gũkorwo rĩrĩ kamweneni ka mũrĩmi wa macani kuona ũtheri makiuga makoretwo makĩonio rũkũngũ nĩ KTDA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.